Nĩ ihoya rĩkĩtio nĩ ahũri biacara nini icigo-inĩ itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makĩũria thirikari kũrega mawatho mamwe na oho kũnyihanyihia marĩhi ma marũa ma ũhũri biacara. Makĩaria hĩndĩ ya monanio ma biacara harĩ gũcaria ũnyitanĩri, kũhũra njeki biacara nini na oho gũthomithia ahũri biacara nini kaunti-inĩ ya Kiambu, matongoretio nĩ gĩkundi gĩa Chambers of Commerce na Kenya Association of Manufacturers nĩ macakaĩte kũhagũka gwa biacara ciao kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa tũratarĩrio. Kuma COVID yoka last year, nyingĩ nĩ ciahingire, angĩ makĩmaka makĩrigwo nĩ atĩa megwĩka, no rĩrĩa rĩu maranjĩrĩirie mona tondũ no mũhaka kũrĩo, andũ aingĩ rĩu tũracokanĩrĩria andũ acio twĩ Chamber of Commerce, tũroka tũramahe training, tũrĩa financial institution tũranyitana nao, tũroka tũramonia atĩ COVID ti mũico wa thĩ, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩ tũhote gũikarania na COVID nĩgetha tũhote kũruta biacara. Ona COVID ĩkuo to nginya tũgũthwo nĩ COVID nĩgetha tũkue, no tũnyitane hamwe, tũnyitane tũta biacara cia bũrũri ũyũ witũ, tũke na maũndũ marĩa unique na innovative ideas na tũhote gũcope na maũndũ marĩa ma-affect nĩ ũndũ wa COVID-19. Thirikari ya Kiambu kũgerera Gavana James Nyoro nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ahũri biacara. Kwĩna bata nĩ andũ gũkorwo makĩhota gũcokia biacara nĩgetha mũndũ acokie wĩra ũrĩa arutaga, no nawe wacokia ũcokie ũkĩmenyaga thoko ĩkuo. Ũguo nĩ ũramenya nĩguo wave ya mbere yekire, andũ magĩthiĩ magĩkomba, ningĩ rĩu wave ya kerĩ na ya gatatũ yoka kwahingwo ningĩ, rĩu ningĩ indo icio ciothe ikĩhana ta ciora. Ũndũ ũrĩa ithuĩ Kiambu County twĩkĩte nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũthondekete facility ya kũhota gũteithia andũ acio gũkomba mbeca kuma KCB. Twĩna facility ya up to 1.2 billion nĩgetha mahote gũkomba na interest rate nyinyi ya 7%, ithuĩ tũga subsidize 6%. Nĩ tũrahoya thirikari nene toguo gavana witũ auga makageria mũno kũ reduce licensing cia kĩrĩa kana gũtũ customize licensing, na twathi bengi kuoya marũdi makageria kũ reduce interest rates nĩgetha tũhote gwĩka biacara na tũhote kũnyitana. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa marĩgarĩra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanji.